Mũtitũ-inĩ wa Gacatha Njũkĩ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ nĩkuo arũmĩrĩri a kanitha ya Gĩkũrinũ magũtwarithagia kambĩini ĩrĩa marĩ nayo ya kũhanda mĩtĩ mirioni 1. Gũkũ nĩkuo Kĩbico anyũrũrĩtie ateti arĩa makoretwo makĩmũingĩrĩra igũrũ rĩa BBI akiuga ũyũ ti ũndũ ũngĩtũma etigĩre kũruta wĩra ũrĩa ehokeirwo. Wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ wĩra no nginya mũndũ akorwo na thick skin, no nginya ũkorwo ũkĩorotagwo thaa ciothe, na tũrutaga tondũ nĩ twendete bũrũri ũyũ na nĩ twendete thayũ na nĩ twendete kũgitĩra mũtongoria wa bũrũri nĩguo arute wĩra ũrĩa abeirwo nĩ wananchi wa Kenya. Nĩ athiĩte na mbere gũtetera mũbango wa BBI akiuga wona wakinyanĩra nĩ tũkũgĩa na kĩhonia ta bũrũri kĩa mbara iria itumũkaga thutha wa ithurano. Na twĩtĩkĩtie mũndũ angĩkorwo tũtĩna mũndũ witũ harĩa igũrũ gũtĩ hĩndĩ tũgakorwo tũkĩrĩa geki ya bũrũri, na nĩkĩo mbara ciumaga. Akĩgathĩrĩria kambĩini ĩno ya Kũrinũ ya kũhanda mĩtĩ augĩte nĩ ũndũ ũgũteithia hanene harĩ gũcokia riri wa marĩa matũrigicĩirie. Tukiuga tondũ mĩtĩ mitũ mĩingĩ yanathũkangio na nĩ yatemengirwo kũrĩa twahoeire, nĩ tũkũhanda mĩtĩ ĩngĩ mirioni 1. Kanitha ũyũ wa Gĩkũrinũ wambĩrĩirio mwaka wa 1921 na ũhandi ũyũ wa mĩtĩ nĩyo njĩra ĩrĩa macagũrĩte gũkũngũĩra kũhingia mĩaka 100. Kĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.